nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩraitĩkire nĩgetha ĩthambie na ĩtherie, ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu igũrũ rĩrerutĩire kũruta, rĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩgetha waniĩ nyonekane. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku mũrũ wa Ngai rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtingĩhota gũkinya kũrĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩwe, na nĩkĩo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndagũtũgĩria na ndakũnenehia. Nĩ ũtũthaithanagĩrĩra ona tũrĩ mehia-inĩ, nĩ ũtũthaithanagĩrĩra ona tũrĩ mawaganu-inĩ, nĩ ũtũthaithanagĩrĩra ona tũrĩ maũru-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ona tũtegũgũkenia nĩ ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩ waku, ũkũgocithie Ngai na ũgũtĩithie ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria indo iria ciothe tũrĩ nacio thĩinĩ wa studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa tũrĩ nao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa tũraruta wĩra nao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Kennedy Njenga na Joseph mũthamaki wa thamaki. Maririkane nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao, maririkane nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mekagĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Marĩithagie makiumagara na makĩhũndũka, mũikarĩre wao wĩ moko-inĩ maku Mwathani, matungatage njĩra-inĩ ciao ciothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa watũhe rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmemerekie riri wa Mũrungu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Reke kiugo gĩaku kĩgerere rĩera-inĩ rĩrĩ na gĩkinyĩrĩre andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkue Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na gĩkinyie nĩgetha matũ ma andũ aku maigue kiugo na maigue ndũmĩrĩri yaku. Kĩrĩa tũkuohora wohore na kĩrĩa tũgũtheria ũtherie, kĩrĩa tũkwamũra wamũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, ona ũtorania waku nĩ mũingĩ. Tweheranie na waganu mũũru Ngai wa mĩthemba yothe nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũhote kũhunjia kiugo gĩaku. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa tũgũtheria ũtherie na kĩrĩa tũkuohora wohore. Arĩa tũkũhoera marĩ arwaru ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ itanda-inĩ ũmaririkane na ũmarute kuo. Arĩa marĩ mogwati-inĩ matiganĩte Jehova ũmathare ũgwati-inĩ ũcio, nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtũre rĩambararĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marakũhoya, nĩ ũheaga arĩa marakũhoya. Arĩa makũria kĩũria nĩ ũmacokagĩria, na arĩa maringaringa mũrango gwaku nĩ ũmahingũragĩra. Nĩ tũringaringĩte mũrango ũyũ wa kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhingũrĩre nĩgetha tũmenyane nawe, tũhingũrĩre nĩgetha twaranĩrie na tũnyuanĩre, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtũhũthĩre tuta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Reke tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkũgocithie na tũgũtĩithie na ũnene waku wonekane maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa rũcinĩ rũrũ, twetereire wambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Ndetia Roho waku Mũtheru, ndetia presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
na ndetikia utorania na waku Mwathani no toranagiria andu aria wendete na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhuthuraga andũ arĩa wendete na wamũraga andũ arĩa wendete. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twakũnenehia mũno na twakwambararia nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgetigithũkania na ũru wothe wa caitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, ona mararutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, hinya wothe wa masorcerers nĩ twaũparalyze thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania magongona mothe ma nduma, twaharagania magongona mothe ma caitani, twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ njigũ mũtharaba igũrũ, na rĩu ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no rĩo mũthamaki no gũtũũra wĩ mũthamaki. Nĩkĩo tũraharagania ũthamaki wothe wa caitani na mahinya mothe ma nduma, tũkaharagania makinya mothe ma agenti cia ndaimono. Kũrĩa guothe ingĩraga Mwathani nĩ twaharagania. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuaga macoki mothe ma nduma. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrũĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa caitani. Tũtigithũkanie na roho wothe wa mikosi, roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa ndirũ, roho wothe wa mĩrimũ. Twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ na kiugo kĩa Ngai, tũkeyohithania na ũtugi wa matu-inĩ na wega wa Ngai, na tũgetĩkia ũtorania nĩ waku Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũrũaga mbara citũ ciothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana
kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ubalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago ngai akimanina na nderisukwo aremi guai kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikoraima tu kana muhinge gutire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene ingĩkorwo thĩno na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ
Muthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina.
Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa mahoya na ihinda rĩu twagĩa narĩo rĩa nyĩmbo. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie nĩ tuonete hinya wake. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe makorwo makirĩrĩirie nyĩmbo ici igĩthakwo, na nĩcionagĩra haha na ngoragwo ndĩ kĩni mũno nĩgetha nyone harĩa he mahĩtia, tondũ time ya gũcithikĩrĩria rĩngĩ nĩ yagaga. No rĩu ndĩ studio na niĩ nĩ ngoragwo na time ya kũrora hau nĩ hahĩtanire, hau nĩ hahĩtanire, hau nĩ hahĩtanire, nĩgetha ona ũngĩenda gũcicokia riko nĩ ũkũgweta hana na hana rwĩmbo rũna. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku, na no wega nĩ tondũ woguo mwakirĩrĩria na ciagĩthakwo ciothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ndĩrakwĩrire nĩ mũtumia ũgwĩtwo Grace Roman ũrarutire nyĩmbo icio, no arutĩte iria ithathatũ, icio ingĩ nĩndĩramenya hihi nĩ igũkĩrĩkĩrĩra ũmũthĩ. Ndĩrarutĩte seti ya ithathatũ. Bwana asifiwe sana. Na icio ingĩ ndarutĩte ithathatũ iria ciarutĩtwo nĩ Margaret Aston, iria ndarutire ndĩ mũrwaru mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na nĩ makaga mũno nĩ tondũ gũtirĩ nyĩmbo nyinaga gũkorwo gũtarĩ mbura, gũkorwo na mbura nene mũno na mbura nditũ mũno, na mĩbango yothe ĩrĩa gũkoragwo ĩbangĩtwo gũgakorwo nĩ kũharaganĩrio nĩ gwĩkire atĩ, no Ngai witũ no acokaga agakĩhotana thutha wa maũndũ mothe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 22. Bwana asifiwe sana. Tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 17, na tũtanathiĩ mũno tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Bwana asifiwe. Tũingĩre kamũra-inĩ ga 16, tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 17, na rĩu tũkũingĩra kamũra-inĩ ga 16 tũthome 17 na nginya 18. Mwathani arogocwo mũno. Tũcereirwo mũno Josephine Wanjoya, no nyĩmbo tũiguĩte na tũgakĩhoya, no nĩ ũkĩrathimanĩirio hamwe na ithuĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, magĩtũma arutwo ao mena Aherodia kũrĩ we,
makiuga atĩrĩ mũrutani ũyũ nĩ tũĩ ũrĩ wa ma, ona atĩ nĩ ũrutanaga ũhoro wa njĩra ya Ngai na ma, na ndũragio irũngo rĩa mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ũndũ ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ gĩthithi. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrathomire na tũraria mũno, na Ngai aratũhe revelation, yani marũngo marĩkũ andũ aya mendaga makorwo makĩrecognize nĩ Jesu Kristo. Nĩ skill ĩrĩkũ ĩno mendaga Jesu Kristo akorwo akĩmĩrecognize. No kwa hinya na ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai, Bwana asifiwe sana, Jesu nĩ akũranĩte ndundu yao ĩrĩa mathiĩte, na ndĩramwĩra hitho iria ciothe ihithĩtwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Na hitho iria ciothe ihithĩtwo nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ tũcihithũrĩirio nĩ Ngai na tũkahithũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ndĩrakenire mũno tondũ ira he mũtumia ũrarutire wĩra, na ndirigĩte kũigua wĩra wa gĩthemba kĩu. Aranjĩra niĩ ngũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ kũrũa na mũka wa mũriũ wakwa, gũthiĩ kũharagania mũciĩ wa mwanake wakwa. Ndarora ndona tarĩ niĩ ũrera, tondũ biũ maũndũ marĩa ngũmwandĩkĩire maigana atĩa. Ndona tarĩ niĩ nguĩte gĩkuburi gĩa gũthiĩ kũhingĩrĩria ũtũũro wa mwana wakwa, tondũ ũcio nĩwe mũtumia wake na ciana ithatũ. Teiguaga mũgũrĩkĩtie mũno. Ndĩrakĩmũrĩrwo gĩkũmũrĩkagĩria kĩnati waku. We mũthuri waku nĩ amũrĩkagio nĩwe. Mamu wa mũthuri nĩ akũingatire. Aca, Mwathani arogocwo. Okay, nĩ ndĩronire tũtikae kũhũthagia ũndũ na tũtikanae kũhũthagia kiugo o gĩothe. Kiugo gĩothe nĩ kĩa Ngai, kiumĩte ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ kũndũ kĩohoraga. Aranjĩra niĩ ona ndigũkũhitha, nginya tigiti nĩ ngũharĩrĩirie, to ti haha. Bwana asifiwe sana. Aranjirikana kũndũ gwĩtagwo Thũita na kũrĩa kwa Maiko, no arokaga ahĩtũkĩte athiĩ Mombasa, athiĩ agakore mũka wa mũriũ, na nĩma no ũmũkore nawe korwo nĩwe, tondũ rĩrĩ atĩ mũtumia ũcio atanahika, mũthuri ũcio amũheaga 4,000. Rĩu to nĩahikanirie amũheaga 2,500, 2,000, na ndenda kũmenya mathĩna marĩa nyina enamo. No nyina na kũrĩa nĩ arakamana, nĩ arendia iria, ndena tũmaũndũ tũngĩ areka. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na ciana ingĩ thukuru? Aca, ũcio nĩwe wakwa wa kĩhinga nda, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnda. Ndũrĩ na mwana thukuru? Aca, no nda yaku na wĩna iria na 1,500 itikũiganaga. Kamamu mũrĩi atĩa we? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa mũkanina nginya indo cia ciana cienyu. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ũndũ ũcio nĩ ũramũteithirie mũno, tondũ araiguira nĩohoka, arona biũ nĩ mĩkwa ĩkũbangĩte ya kumagara nayo athiĩ akohe mũciĩ wa mũka wa mũriũ, na kamũingate gũthondekete nĩ kũmũingata ekũmũingata. Mwathani arogocwo. Aranjĩra, na aranjĩrire kiugo kĩrĩa atumia tuonaga. Aranjĩra nĩ arakuĩte cuka wa kwĩhotora njohero nĩgetha mũnyitĩre mahĩndĩ wega. Ũcio nĩ angĩretĩkirie, na nĩkorwo no aranjĩrire kũmũhũrĩra thimũ na mwĩre abangũrĩirwo rũgendo nũ, ena maithori maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũranjĩkĩra hinya, ndĩrona hinya. Ũguo nĩ kũrĩ mamathainũ mabangĩte thabarĩ nĩ tondũ wa airĩtu ao kũrĩa mahikĩte. Ũguo nĩ kũrĩ mabathainũ mabangĩte thabarĩ nĩ tondũ wa anake ao kũrĩa mahikanĩtie, kana nĩ tondũ wa airĩtu ao kũrĩa mahikĩte. Ũngĩona ũciakĩaria rĩ, ũreciria nĩ igana? Ũreciria nĩ igana manaiguithio ruo mĩhĩndo-inĩ ĩno nĩ mathainũ kana nĩ bathainũ? Mwathani arogocwo mũno. Gũkĩrĩ kũndũ ũngĩhika wĩ mũtumia, roho waku ũthiĩ ũregane na mũciĩ ũcio nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩkuo. Ũtangĩhoya Ngai na ũrũgame wega na ũmomore magongona marĩa mothe mekũu, ũgũtũra na maithori. Ũreciria nĩ atumia igana marĩ mabũrũri ma nanja matigagwo kũu nĩ athuri ao magoka kũhikania na gũkũ?
na mathainiro akoni as long as no amuhe besa cia rafari no amuhe besa cia rafa lafa icio na atari cia ndukagia timie tonda kurire cia koragwo ciandikitwo ngoma na ni ngoma njũĩ nĩ Saitani. Wona ikira turafa kau icio rafa cia ngoma ciingira gwaku maundu maria gukora ndurona Mwathani arogocwo. Wona ikirwo karafa kau nĩ mũri tondu mũri nĩ oikire nendaga na mũirĩtu akinengerwo 200 tondu aciari nĩ mendire mbeca gũkĩra ciana angĩ mendagia tũcũcũ twao mbia. Mwathani arogocwo. Anengerwo 200 mutumia ũyũ agacoka agakenengerwo gaskati na gashopping mamutuonire tũke tũkũge ona indo rĩ ndararirikana mũriũ nĩ arĩ mutumia ũngĩ na kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na atumia arĩa mahikĩte kũrĩa kwĩna mathainũ na bathainũ andũ matetigĩrĩte Ngai ta rũgamai wega. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre na nĩ kwa mũthuri waku ti kĩguoya nĩ ahotaga gũtua matua ta mũndũrũme tondũ arũme nao hau nĩ makoragwo na weakness ya kũremwo nĩ gũtua matua. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua kũrũĩrĩra mũtumia waku mũrũĩrĩre mwarĩrĩrie no ta ũrĩa werwo nĩ mwanyu kũigana nĩgu na nĩ ndĩronete na mami ũyũ andũ aya nĩ gũka mokaga ndũraririkana ona nyũkwa nĩ gũka okire ndarĩ wa kũu ndaciarĩtwo kũu nyũkwa takĩrĩ sister ya thoguo mũtirĩke ciana ciene cikare na thayũ harĩ na rĩire witũ. Amen. Kaĩ ũmũthĩ anga ndikuona acirika ingĩ. Mwathani mwĩku andũ a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrakena mũno nĩ ũira ũcio tondũ ndiroĩ no ũhunjĩrie mũndũ biũ biũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ kũgera ngero ya gũthiĩ gwĩka ũũru. Mwathani arogocwo. No nĩ arabangĩte aranjĩrire niĩ gũikinya thathi rũcinĩ ũcio mũka wa mũno wakwa rĩ angĩgakorwo na thĩna mũingĩ mũno na arahonoka na tũroiga ihoya rĩa toba. Ndamwĩra mamu nĩ weka wega nĩ kũhonoka no tangathĩre andũ othe no mere nĩ wacenjia. Anjĩra nĩ egũkwo na kanitha-inĩ njatha-inĩ na nĩ arathekirie mũno tondũ aranjĩraga aratuaga gũtua ndaraigua akaigua ningĩ nĩ ndacokera ũhoro wa makuburi akaigua ningĩ nĩ ndacokera ũhoro wa mĩhĩndo na tũkamĩthatia ĩyo yohetwo yumagario nĩgetha yũke tũhingĩrĩrie yũke tuohe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno na ũranjĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ndĩroiga oh wow that's great. Ũcio nĩwe Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte ũru ũgatiga gwĩka ũru, angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũgera ngero ũgatiga kũgera ngero, angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kwananga ũgatiga kwananga ariũ na rĩire witũ, angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte gũthũkangia ũgatiga gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra kaũndũ na ndĩranyita. Aranjĩra kwa mũciĩ kũrĩa aciarĩtwo mũtumia ũcio mathainĩ wa mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio nyina arĩ mũndũ mũgo arĩ mũragũri arĩ mũrogi mũru mũno na we nĩwe warĩ atigĩrwo mĩena ĩyo na nyina nĩ aingatĩire harĩa anjĩrire cũcũ rĩu wa mwanake nĩ aingatĩire ariũ ake rĩu wa mamawe wa mwanake na nikana mũnini kane uncles atumia na onake gwake nĩ aingatĩire ũmwe atĩ ũmwe arũgamire na banga akĩmwĩra mami ũyũ ti waku nĩ wakwa. Acio angĩ nĩ magĩire guoya na nĩ ũrĩa wa mũico-inĩ. Mami nĩwe ũgũthiĩ ume gũkũ kwa baba tũtirenda gũkuona na nĩ tũnogetie. Arahe rũgano ndaigua ndakĩka mũno. Aranjĩraga atĩ na rĩkorwo rũme othe no meyomie ta mwanake ũcio wakwa mũnyinyi. Ndĩramwĩra kau nĩ Kagideoni. Kau nĩ Kagideoni. Nĩ twĩyũmagia tũgideoni nĩ twĩkĩraga hinya. Bwana asifiwe sana.
akimwira mami utiwe ndirareheire huyo ni wakwa. No asiagi moja kama mama amesema unajua sasa hatuna la kufanya. Niki ngwo kigogo we George Kiari kana we John Kinuthi ingikuvura iboko ciana thutha iboko na nisikire cumbi ati ni kama mama amesema unajua mambo mengine huwezi kubadilisha juu staki laana na hiyo mundu muciarite na ciana ithano na gathakanda tukenda niguo ramuingata. Mama hakuwa amesema kitu akiwa na mimba ya kwanza. Mwathani rogoco muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na ndĩrakenera ũndũ ũcio mũno rĩrĩa Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wahe ũmwe thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩu. Ũmwe tu wahonoka no ibũra na njĩra thĩna wake wothe. Ndĩramũria kana nĩ arĩ airĩtu. Aranjĩra atĩ airĩtu ake me mũnyaka mahikagĩria athuri ega na kũrĩa mahika makahika kũrĩa aciari ega nginya akarigagwo we nĩkĩ kĩmũgiaga. Ndamwani rũgi wa maitũ guo wakuire Mwathani arogocwo no nĩ ũgũgĩthira. Jehoerire Jezebel aikarĩte ũguo ndirica-inĩ akĩona mũikũrũkĩre wa ngari ũrĩa Jehu aitĩrĩrio maguta nĩgetha thamakĩra Isiraeli. Ngari icio mũtwarithĩria wacio warĩ igũrũ mũno gũkĩmenyeka mũtwarithĩria ũrĩa wa ngari nĩ wa Jehu ti wa mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo makĩambĩrĩria kũmaka na kũinaina na itũũra rĩothe rĩkĩgĩa na kĩmako kĩnene. Ona ithuĩ nĩ tũrĩmenyekaga mũrutanĩre witũ na mũhunjĩrie witũ. Mwathani arogocwo nĩ ndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime mũno mũno. Na tiga ũguo arathire nĩ wa kanitha na nĩwe chairlady wa diocese Angelico. Ndikũmĩgweta wetereire ndĩmĩgwete mũno James Gacece na Sarah Mũrathime tondũ nĩ ũĩ chairlady wakuo ũmenye no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũcio mũtumia kĩraingatirwo ira nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarũĩrĩire mũciĩ wake. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahotanĩire ũtũũro wake. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩramũteteire. Kiugo kĩa Ngai toro na nanjĩrire wega mũno na mũirĩtu ũcio wa mwanake ũcio wakwa nĩ mũhoi Ngai. Ndamona magongona maku na make mararegana maitũ tondũ we wĩ mũrogi maitũ no ũrĩa nĩ mũhoi Ngai mũtingĩiguana. Anjĩra atĩ ndĩ mũrogi ĩni Ngai werĩ no kaiyũkire na ndĩna gĩtambaya gĩa kanitha gĩkwenda kũrutwo kĩambe gĩcinwo. Mwathani arogocwo gĩkwenda kĩrutwo gĩkĩrwo kĩngĩ kĩa ũhonokio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩrwo ndoragia irũngona rĩrĩkũ na ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ gĩthithi. 17 nĩ ũndũ ũcio rĩ ta twĩre ũrĩa ũgwĩciria ta thikĩria ugue kĩgeranio kĩngĩ. Nĩ wega Kaisari arutagĩrwo mbia cia igoti kana ti wega? Mareciria mokĩte mũno, mareciria rĩu hindo ciao ciothe, mareciria ũgĩ wao kinyĩte haha hakĩũria gĩkĩ, ũgĩ wao kinyĩte haha. Bwana asifiwe sana. Nowe Jesu akimenya ũru wao. Ithuĩ ndĩrona ndundu iria menacio harĩa rĩ nĩ hithũrie. Ũhingo ũrĩa menaguo rĩ nĩ mũhithũrie. Rũitho rũrĩa menaruo rĩ nĩ rũhithũrie. Ũhingo ũcio ũkoragwo naguo wĩ mũtumia nĩ mũhithũrie. Ũhingo ũcio ũkoragwo naguo wĩ mũthuri nĩ mũhithũrie. Ndundu icio mwathiĩ no tũraimenya na Ngai agatũhe ũgĩ
mwathani arogocwo muno Ngai agatuhe ugi no hoti ari na ari ithe witũ na tukahota kurũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na akĩmenya andũ aya mena ũru nani ari na ari ithe witũ Jesu akĩmenya aya afarisai aya na andĩki marũa mena ũru nani aya mena mbara nani akĩmenya ndundu ciao ciothe na akĩmenya ũrĩa ikari ũru ũyũ wothe ũroneka nĩkĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ĩno nĩ kũrĩ andũ matũrĩte kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na ndona kĩndũ kĩũru ta kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ndũkanetĩkĩre kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai amen ndũkanetĩkĩre kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai rekei tũikare na tũtũre tũhĩtũkĩte igeranio cia Ngai ndĩreciririe mũtumia ũcio akiuma itũũra rĩa kwa maitũ hau hetagwo Thũita na nĩ handũ kũingĩra we handũ hetagwo Thũita ena ũru wa mũka wa mũriũ athuguthĩte ndundu na thugundo na akarĩkia oime kũu aikũrũke athiĩ Mombasa ajiri ikaraga iria ya kũndũ gwĩtagwo Ngarikoni Ngakũ na nĩ athiaga kuo atĩ na akanyitwo ũgeni wega mũno ũru ũcio wothe araũpakĩte na kotoni na bagi na acoke ohe gĩtambaya gĩa kanitha na ikarere gwĩta mũtumia wa kanitha no ndundu ĩrĩa nayo ũru ũrĩa naguo nĩ mũingĩ ruo rũrĩa naruo ngoro-inĩ yake nĩ rũingĩ nowe wamũrora ũrona mũndũ na gĩtambaya kĩega gĩa kanitha ũrona mũhunjia mwega wĩtagwo Bishop John Gĩthiri no ruo rũrĩa ndĩ naruo ndũngĩrũmenya na ndũngĩrũtaũkwo ndundu ĩrĩa ndĩ nayo ya gũthiĩ kũharagania ta Paũlũ nĩ nene aikarĩte ũguo ahorerete ngari-inĩ ndona nĩkĩo ngari ici ciona mĩtino barabara Ngai akĩrũkania ngari ici magũrũ nĩgetha andũ ake matigakinyĩrĩrwo nĩ ũru nĩ tũthaithei Ngai Bwana asifiwe sana tondũ ũcio arabanga thabarĩ ya gũthiĩ gwĩka ũru na nĩ Mũisiraeli tondũ tũĩ nĩ mũhonoku no Ngai akarũthĩrĩria wathiĩ kũgera ciana ici ngero ciage nyina na ciage ithe ndũgũthiĩ amba ũigue kiugo gĩakwa kĩaga gũkũgarũra ndwĩkinya ngũrũkia ngari magũrũ gũthwo kũgũrũ wa mbeũ nĩke kũgũrũ hanini Ngai ndaherithagia mũno agũthaga hanini ũkaigua kagũrũ nĩ koinĩka ũkambĩrĩria kuga ndirikanai na mahoya ngũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ kuona ciana ciakwa tondũ nĩmũkĩũĩ ndĩ mũciari na mũciari nĩ arĩrua na ciana ciake ahonoka hĩndĩ ĩyo nĩ ahonokaga niĩ ngũbangĩte thabarĩ gũka kũmuona Gĩthiri na rĩu niĩ ndatũkana na mũtino wa barabara na tondũ mũĩ nĩ ndĩmwendete ciana ciakwa tuohanĩre na tũrekanĩre ũngĩkaigua mũciari ũguo gĩtanda-inĩ ũkamenya harĩ ũndũ ũrabangĩte waku mwĩre mamuka harĩ ũndũ ũrabangĩire mũru Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga ũru ũyũ marĩ naguo makĩmenya nĩ tũgũthiĩ kwĩ Jesũ kũmũgeria kĩgeranio gĩa gĩthirikari we mũrutani mwega mũnene witũ ici nĩ wamenya tũtikĩrĩ ici nĩ tũrĩhaga igoti nĩ wega kũrutagĩra Kaisari igoti kana ti wega Jesũ akĩmenya ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wao ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ arĩa matũrigicĩirie ũrohotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa twendaine nao ũroharaganio nĩ thakame ya Jesũ Kristo ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maratũbangĩra maũndũ moru thũ citũ na thũ cia ũhoro wa Ngai ũroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ ritũ ndundu ici ithiĩtwo nĩ andũ aya nyendo ici ithiĩtwo na ũru ũyũ wothe ũthugundĩtwo na hitho ici ciothe ihithĩtwo ciroharaganio nĩ thakame ya Gatũrũme Bwana asifiwe sana kiugo screen-inĩ kĩa Ngai
kiratuma muciĩ wa mũndũ ahonoke arĩ Mombasa no ngĩona mũciari gĩkwĩra nĩkuo ngũthiaga na nĩngũgũrĩte gĩthũ ya kwĩhotora ngĩmũrima njohero nĩngwĩharĩrĩirie atĩ nĩngarũrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũũru na maroka kũrĩ we nĩgetha makũgerie, maroka kũrĩ we nĩgetha makũrie ciũria cia gũkũgeria. Ciũria ici tũtikwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesũ Kristo, Afarisai na Asadukai na andĩki marũa makiuga nĩtũgũkũgeria na kĩgeranio kĩrĩa ũtangĩhota. Kĩa Biblia nĩtũĩ nĩũkũhota no gĩa gĩthirikari tondũ nĩwĩkĩte mathabu we na ndũĩ ũhoro wa KRA ũrĩa thiaga, ndũĩ ndũmenyete hiyo hautatoboa, hiyo utatoka 0.0%. Hau ndũrĩ ngirĩngĩ ũkũnyita. No Jesũ akĩmenya ũũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, agĩtaũkwo nĩ ũũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Igeranio ciothe tũraigĩrwo nĩ Saitani, Ngai tũteithie kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Saitani atũigĩire mĩtego ya nyama ndoge, Saitani atũigĩire mĩtego ya indo cia kũiywo, ya indo cia gũtahwo na kũu. Saitani atũigĩire mĩtego matũũra-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. No ririkane nĩ twanahoya mũno tũgetithũkane na matũũra. Ngai toro tũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wothe ũthugundĩtwo nĩ ndaimono, Ngai arodigithũkania naguo. Mĩario yothe ngũtegwo nayo, Ngai ũrohe rũrĩmĩ rwakwa ũũgĩ, Ngai ũrohe rũrĩmĩ rwa ndungata ici ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kũrĩ andũ moĩ gũtega mũndũ mũno, ũkĩaria ũguo ũgategwo. Bwana asifiwe sana. Haya, Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, nowe Jesũ akĩmenya ũũru wao akĩmacokeria atĩrĩ, mũkũngeria nĩkĩ hinga ici? Ndũrona kĩndũ kĩũru ta hinga. Hinga nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Hinga, heya. Pretenders are worse than murderers. Nĩguo ndigua tũkiuga, nĩguo tũigaga rĩrĩa twathomaga. Hinga nĩ njũru. Na ndona kĩndũ kĩũru ta gũikarania na hinga nginya nyũmba. Ndona kĩndũ kĩũru ta gũikarania na hinga nginya wĩra-inĩ. Ndona kĩndũ kĩũru ta gũikarania nginya na hinga biacara-inĩ ĩyo ũraruta. Mũkũngeria nĩkĩ hinga ici? Hinga ndũmenyaga ĩgĩthamia indo mũigĩte biacara nayo. Hinga ndũmenyaga ĩgĩkũthugundĩra ũũru. Na hinga nĩ ĩkorwo nĩ your sister, hinga nĩ ĩkorwo nĩ mũtumia waku, nĩ ĩkorwo nĩ mũthuri waku, no akorwo nĩ your sister, no akorwo nĩ your sister in law, your brother in law kana your brother. Hinga njũru ciragũthugundĩra ũũru na ciũkaga na kĩgeranio. Ũngĩkaigua handũ ũrorio kĩũria atĩ mũthuri waku rĩu thikũ ici ainũkaga thaa cigana? Athuri nĩ mathũkĩte mũno. We hinga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku, tondũ hinga nĩcio ikoragwo na ciũria cia gũkũgeria na makũragia ciũria nditũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai ndũngĩrũga ciũria cia hinga. Ũkoraga nĩ maheire ũhoro wa gwaku wothe na andũ no menya moigaga mũtiĩciragia tondũ no ngari mũgũraga na mũtigũraga kaploti. No he mũndũ ũngĩ ndĩraiguire akiuga atĩ akaploti ĩrĩa ĩrakohana nĩ yanyu. Ndĩrera Ngai mwathani arogocwo. Angĩkorwo ciana icio nĩ itũ we akoina ritho. Tigaga kũhiũha kwaria, tiga gũtuĩka mũtana wa mĩario na maũndũ marĩa Ngai akũrathimĩte namo. Nĩ ũkwĩrumithia
nĩ ũkwehererio kĩrathimo kĩu, na Ngai ndũgatwehererie kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo nĩ tondũ wa tha ciaku. Bwana asifiwe sana. Uririkane nginya mũndũ wa Ngai ahonio akĩongererwo mĩaka 100 etagwo Jusufu, kana etagwo atĩa hihi ũcio wahonirio? Nĩngũririkana hihi. Na akĩongererwo mĩaka 100. Jusufu ahonio ongeirwo mĩaka 15. Acokirie agĩikara, nĩ mũkũnjĩra ũrĩa etagwo, niĩ ndiraririkana, mũndirikanie nĩkĩo. O etagwo Hezekia. Nĩ thengi Godchild. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mũtirĩ toro. Tondũ kwa ũrĩa ambĩrĩrio na aini ma Jusufu ahonio. Amen. Ũkamenya nĩ makomire. Good. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndona mũtirĩ toro. Mwĩ maitho. Na wakorwo ũriganĩtie na mũndũ ũrakomoka mwĩra ũkĩra we. Ongererwo mĩaka 15 ya kũhonio Hezekia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahona piũ athire kwĩraha. Na mũnabii ũrĩa wamũtwarĩire ndũmĩrĩri arĩ o gĩtanda-inĩ, nowe wamũtwarĩire ndũmĩrĩri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo na ũngenagia. Kaũndũ kau kariboti kau nĩ kangenagia mũno. Ona gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Isaia ĩngenagia ta ĩyo. Tondũ ndagũthĩrĩirio na ti-itherũ mũthamaki ũyũ nĩ akĩĩgire. Na ndona kĩndũ gwati ta mũthamaki agĩkĩĩga. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki gũkĩĩga nĩ ũrirũ. Atahithagia nginya rũrĩrĩ rwake na agatahithia bũrũri. Na mũthamaki angĩenda mbeca mũno, ndarĩ ũndũ atangĩka nĩgetha one mbeca. Rĩu Hezekia akĩenda kũganwo. Ũyũ endire kũganwo. Agĩthiĩ kuonania nginya kũrĩa indo cia mbara cigĩtwo. Kũrĩa aigaga thahabu. Na akĩonania matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru. Kũrĩa aigaga mĩcinga yake. Kũrĩa aigaga hinya wake. Akĩrĩtie ũguo ũyũ Isaia. Ona hatirĩ mwathani agocwo. Uma kũ? Mũraitho witũ mũthamaki. Nyuma kũrũria mũthamaki ũyũ wa Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thugundo ciothe ithugundĩtwo nĩ Saitani, na ũru wothe Saitani atũthugundĩire ũroharaganio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tarĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũramenya nĩ ũkabutwo wĩra na agokaga gũtua mũrata. Tarĩrĩa kĩroka kũbutwo wĩra kũrĩa atũraga. He mũndũ matindĩte nake gũkũ. Akamũthekagia tu akamũthimanagia ũguo. Nĩ hinga. Na ngĩmwĩra haha rũgano rũrĩa rũkũmera ho ndũrũigua. Bwana asifiwe sana. Hinga nĩ njũru. Na yũkaga kũreta. No mareke ngwĩre. Na tondũ makwandĩkwo ti gũciarwo ma. Rĩu tondũ ũngĩbutwo wĩra tondũ ũngĩka atĩ. Nĩ ĩramenya nĩ ũrathiĩ. Nĩ ĩramenya nĩ ũrathiĩ. Atĩ atũmagwo atĩ wa gũcumbarithia. Gũcumbarithia nini. Nini mbaya na wewe. Ndũtige gũtuĩka hinga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũtũũro nginya-inĩ waku ndũtige gũtuĩka hinga. Bwana asifiwe sana. Ndio nitoheo maandĩko macio thĩinĩ wa Isaia 38 nĩ Sarah chosen. Nikĩo ndĩmwĩraga ici nĩ ndungata cia Ngai tũkoragwo nacio. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmera atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 19, nyoniai kĩrĩa mũrutaga kĩa igoti. Magĩteng'era ibeti-inĩ ciao. Ũyũ ndirĩ na kanyamũ. Ũyũ mũtungatĩri wanyu ndarĩ kĩndũ.
Nama hi ona ni dake igwirana no tondu dhahabu na fedha na silver ni cia Ngai witũ rĩ nĩ iguka weke imagine noti ĩyo wĩ nayo kana ciringi ĩyo wĩ nayo Jesu akĩmĩoya Mwathani arogocwo Jesu akĩmĩoya atĩmoria mũhiano ũyũ nĩ wao na akĩ make sure nĩ aũrorereria andũ othe we afarisai mũhiano ũyũ nĩ wao nĩitagaga ciringi atĩa Mwathani njeka ndũrĩ na gakũmi hauma na nĩngũgũcokeria mũhiano ũyũ nĩ wao makiuga nĩ wa Kaisari mwena ũyũ mũhiano ũyũ nĩ wao Kaisari andũ othe magĩthiũrũrũka makiuga nĩ Kaisari. Bwana asifiwe sana. Na arĩa maramũgeria rĩ hinga rĩ ciĩ hau cietereire ciigue akĩhĩtia oige ũru wa Kaisari mamũthitange maramũtega ũguo akĩaria. Bwana asifiwe sana. Maramũtega piũ akĩaria no yakĩnyita ciringi ĩrĩa anengerirwo nĩyo na akĩmonia wega ũguo ti hĩndĩ mbeca ciarutia gũcorwo andũ athamaki arĩa marĩ kuo tarĩu mbeca cia mbere cia our first president guka witũ tondũ ũcio no tũkĩmwĩtire guka witũ nĩ ciacoretwo mbica yake na ciarĩ noti thaka mũno ciakoragwo ci nginya cia ciringi 5 ciringi 10 ciringi 50 na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mbeca icio nĩ cigĩkaga nĩ kũrĩ andũ matũrĩtie noti ya ciringi 5 ya Mzee Jomo Kenyatta na nĩ kũrĩ andũ matũrĩtie noti ya ciringi 10 no cia Moi gũtirĩ ũigĩte cia second president ndiũĩ kana wewe nĩ ũkĩigĩte niĩ ndiigĩte icio cia Moi no icio cia Kenyatta ndingĩaga ciothe noti ya 100 na nĩ kũreherwo ndehagĩrwo nĩ andũ makanjĩra maherĩta kĩheo kũrĩ wambeheire ka Wangũ arĩ 100 na ũngĩ akĩndehera kĩbao ũngĩ akĩndehera 50 thaka mũno njerũ kĩnjĩra iciga bishop witũ ngaciga wega mũno cima thandũkũ-inĩ harĩa njigatũire twakwa twa bata icio ndimenyaga nĩ kĩgũthiaga icio cia first president witũ nĩ tũigaga no cia Moi tũtigaga Daniel Toroitich arap Moi anga ciake tũtiaigire anga gũtiarĩ cia kũiga ndikiũĩ nĩ atĩa rĩu makiuga mũhianĩre ũcio nĩ wa Kaisari. Bwana asifiwe sana. Ayo na kwenda kwa tibobu ya our third president witũ wa gatatũ bũrũri-inĩ wa Kenya Mwai wa Kibaki na athuri atĩ matiarutire wĩra nĩ marutĩte wĩra mũritũ ari na ithe witũ athuri nĩ marutĩte wĩra mũritũ ta mũthuri witũ Kibaki na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ andũ mathiaga kũgera haĩrĩ makaririkana Kibaki mathi kũgera haha Rivaro makaririkana Kibaki ya ĩno thibitarĩ yakirwo hĩndĩ ya Kibaki mwathi kũgerera Thika super highway makoiga hei na Kibaki nĩ ekire wega haiya ĩno nĩ mbeũ njega gũtigari gacĩ njega. Bwana asifiwe sana. Ona Moi no aririkanagwo nĩ iria nĩ aririkanagwo nĩ iria ta Veronica ũyũ arĩ mũnyui iria rĩu mũno mena raici mwĩhaki na Mĩrĩrũmu na the Calabash Mosaics acio othe na Josephine Wanjiwa nĩ hĩndĩ ĩyo ya iria rĩu
niĩ wĩra wakwa warĩ niĩ ndanyuaga no wĩra wakwa mũingĩ warĩ wa kũrĩia thukuru kũrĩia ndirica-inĩ kũrĩrutĩra ndirica-inĩ na ndainũkaga narĩo tũkarĩa ngima narĩo mũciĩ na ciana citũ tondũ hĩndĩ ĩyo mwakendaga tũkĩrĩe nakĩ ithe na to Ngai wahete ũũgĩ wa gũthiĩ gũkĩia hĩndĩ ĩyo ndĩ kamũndũ kanini na ndĩimire nyitĩtwo na arĩa angĩ nĩmanyitagwo Ngai tũrĩ mwĩhokeku Ngai nĩahonokanagia atĩ nyoni kĩrĩa mũrutaga kĩa igoti nao makĩmũtwarĩra ciringi nake akĩmoria atĩrĩ mũhiano ũyũ na rĩtwa rĩrĩ nĩ ciao Mwathani arogocwo mũno Koschel atĩ nĩwe wagayaga kwao thukuru nĩ ndingĩaheirwo ha kũgaya arimũ nĩ maroraga arimũ nĩ ogĩ mũhiano ũyũ na rĩtwa rĩrĩ nĩ ciao makĩmwĩra nĩ cia Kaisari nake akĩmera tondũ ũcio nengagĩrai Kaisari indo iria cia Kaisari onake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai ningĩ makĩgega magega maya makĩgega andũ arĩa megũthugundĩte ũru makĩmaka rĩu acokia kĩũria kĩu atĩ akĩhĩtũka igana kwa igana akĩrĩ 100 plus 100 plus 1 ahĩtũka noguo tiguo mekwendaga Bwana asifiwe tiguo mekwendaga kũigua anja yacoka igana kwa igana no tiguo mekwĩharĩrĩria gwĩka atĩa tondũ nĩ hinga itiendaga ũhĩtũke kĩgeranio hinga citiendaga wĩrathimĩrwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana matiendaga nao reke ngwĩre rĩrĩa riboti ĩno yakinyire matũ-inĩ mao Bwana asifiwe sana nao maigua ũguo makĩgera magĩtigana nake magĩthiĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thũ citũ ciona rebu ĩrĩa Ngai atũigĩte tondũ nĩ twagĩkũrirwo mawaganu-inĩ nĩ twakũrirwo mehia-inĩ na nĩ tũkũrĩtwo kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai nĩ tũhĩtũkĩte igeranio cia Ngai na nĩkĩo Ngai atũtuĩte kĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ thũ citũ ciona nĩ twahĩtũka kĩgerio na cimenye tũrorete rebu-inĩ ĩrĩa ũngĩ nĩ gũcoka igũcoka na kũrĩa ikumĩte return to the sender thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana ciona nĩ warũga mũkuru ũcio wa mũrimũ tondũ irendaga ũhatĩrĩrĩke ũkue ciona nĩ weribariba nĩ wokĩra nĩ wathiĩ bafu nĩ wethamba nĩ kũhũndũka ikũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thũ citũ ciona nĩ wahĩtũka kĩgeranio kĩa mathĩna marĩa mothe ũrarĩ thĩinĩ wamo haleluya na nĩo marakũigĩire kĩgeranio kĩu kĩa mathĩna marũgĩrie mona wanyita igana kwa igana tondũ ro Ngai nĩ akũnyita igana kwa igana mekũhũndũka macoke na kũrĩa mekumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana mekũhũndũka macoke na kũrĩa mekumĩte tondũ naye githĩ tiguo maandĩko maroiga akĩrĩ ndaimono githĩ mũtiugaga return to the sender Bwana asifiwe sana nao maigua ũguo makĩgega ũguo maikarire ta magega thũ ciaku nĩ kũgega ikũgega we kĩu nĩ kĩratũ atĩ kĩu nĩ kĩa ngiri nĩ kĩa mĩrongo igana we ĩyo nĩ nyũmba we ĩyo nĩ ngari nĩ kũgega ikũgega tondũ iratigĩrĩire moko maku ti marathime no nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana
maratigĩrĩire nĩ mahunithia moko maku na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkoiga moko maitũ matiĩhunithia nĩ gũciarithia megũciarithia igana kwa igana na nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maratigĩrĩire nginya marakũhũrĩrĩria mathĩna matarathira magĩikara ũguo macũngĩte nĩ kũgega magĩcoka makĩona magega mũno nĩ mekũgũrwo hĩ nĩ andũ magĩthiĩra magĩcoka na kũrĩa tondũ mũndũ angĩkĩgera mũno rĩ nĩ kũgũthagũthagwo. Githĩ nduonaga andũ meho mageragia nĩ mũbira ona mwĩ kĩharo na mathakaga gũkĩra arĩa me thĩinĩ ũgakora mũriganĩtie na mũndũ no akũgũthe hendi mũndũ ũcio nĩ ũgwati ona ũgakora nĩ akũgũthire haha ona nĩ agũire nĩ kũgega. Bwana asifiwe sana. Makĩgegio nĩ ũũgĩ wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, makĩgegio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũrahithũria nginya ũũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, makĩgegio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũrarutũrũra nginya ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, makĩgegio nĩ ũũgĩ ũrĩa wokĩte kũgerio ũkĩaga kũnyitĩkana. Bwana asifiwe sana. Ndundu ciao ciothe cikĩgegio nĩ ũũgĩ ũyũ no menye ũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga atĩ nao maigua ũguo makĩgega magĩtigana nake magĩthiĩra makiuga haha rĩ nĩ maĩ tũrahũra nakĩ ũyũ mũndũ ndangĩnyitĩkana na njĩra ya kĩgeranio kĩu tũreciria. Ũyũ mũndũ nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo hakuna kitu kingine. Ũyũ haha gũkĩambĩrĩria gwethererio maũndũ wathoma yothe kuma 23 gũkũ 24 nginya 28 ũguo mathaa ũkanambĩrĩria gwetherwo njĩra ya kũigĩrĩrwo igenyo tondũ nĩ monire gatagatĩ-inĩ ka ndundu ciao nĩ maraciharagania. Ko tũramenya Farisai aya no mathire kwĩ Jesũ makĩmũria tokwendaga kũmenya atĩrĩrĩ ũbatithio wa Johana mũbatithania woimĩte kwĩ mũndũ kana kwĩ Ngai? Ũrutanaga maũndũ maya na ũhoro wao? Jesũ akĩmoria ũbatithio wa Johana rĩ woimĩte kwĩ mũndũ kana kwĩ Ngai? Makĩremwo nĩ gũcokia magĩthiĩ ndundu tondũ meciragia nĩ ũũgĩ mũno, meciragia nĩ ara mũno. Mathiĩ ndundu o icio mathiaga wona tũiga woimĩte kũrĩ andũ rĩ gĩkĩ kĩrĩndĩ rĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga tondũ rĩrĩ maracokia ũguo nĩkĩ atakĩrĩkĩo kĩamũrĩte Johana tikĩo gĩitĩrĩirie Johana maguta ona matiũĩ Johana amũrĩirwo kũ no Johana amũrĩirwo kĩgongona-inĩ ona atarĩ raciarwo nda ya nyina Elizabeth. Magĩthiĩ makĩra Jesũ kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩritũ ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa woimĩte. Nao hau ndundu nĩo makiuga wona tũiga woimĩte kũrĩ Ngai ũyũ mũndũ tondũ nĩ mũũgĩ mũno gũtũri na mwakĩagire gwathĩkĩra Johana nĩkĩ? Mwagire kũmwathĩkĩra nĩkĩ? Ndundu icio ciothe irathio nĩ ndaimono. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire thĩinĩ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩ mĩharagania nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Mathire makĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa woimĩte ona niĩ ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga na hinya wao kana ndutana mohoro ũyũ na ũyũ kuma kũ. Matingĩmenya. Maigua ũguo nĩ kũgega magegire makĩoya mĩrigo yao magĩthiĩra. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ egũgũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgeranio kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ ũkũhĩtũka na Saitani ekuoya mĩrigo yake makuburi make na mĩhĩndo yake na mĩnyororo yake acokie gĩtoo to ti yaku niĩ ti yakwa. Mĩnyororo ĩno Saitani ekũrehaga ya kũnjoha kana ya kũhingĩrĩria makuburi maya egũkuĩte wĩkĩrĩte katoni ti makwa niĩ nĩ make na andũ ake
ni ndio wao kigeranio kiria boigirwo mbere roho mutheru wa Ngai ni egututeithia na ni ekuhotithia kuhituka thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ni thengiu ni tondu ni tuhotanagira maundu-ini mothe. Ndi kuri no ritu muno mwathani uturo-ini uria turatura, ndi kuri na ikuũ nyingi baba, ndi kuri na maruo maingi, no ni twahoya gutoranirio niwe Ngai. Tuma tuhituke kigeranio giaku, ututeithie utururire na utuhotanire. Na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki, ari othe mari uthu na ithiwe, ndundu iria ciothe mathiite thutha wa kuhituka kigeranio giki ni gucoka megucoka na kuria moimite thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angi megucoka mathie magathinikane, angi megucoka ihumo-ini ciao cithimohe na manyite migwate tondu maremwo ni wira. Na tondu Ngai wi muhotani na wi muiguatha, hotanira no hotanire ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu mikira-ini itu yothe ya maundu, tuhotanire ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo ndikama rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike uria kwendalo wakwa mwaririria ndukandige thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urakugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo mucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku
mutheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Tuthini wa ibuku rĩa Jeremia 2 na nĩtuthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia 2 na nĩtũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 14 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ wa God's Child no aramũririkania ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware mweri 5/3 na mũgagĩũka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe na tondũ mũrĩ arata magegania Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Rĩu rĩ anga Isiraeli nĩ ndungata ona kana agaciarĩrwo ũkombo-inĩ atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho. Haha nĩ haritũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 13 tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ kamwe tu. Nĩgũkorwo andũ akwa nĩmekĩte maũndũ merĩ moru na tũrathomete ũhoro ũcio. Nĩgũtirika mandirikĩte o niĩ gĩthima kĩa maĩ ma muoyo. Nĩgũtirika matirikĩte Jesu Kristo tondũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Hau nĩndĩragũtarĩria na ngwĩciria nĩwaririkana. Magacoka makeyenjera marima mangĩ ma maĩ na nĩ marima mamethũkangu. Tarĩ hingĩrĩrio cia maĩ methondekeire o iria itangĩgirĩrĩria maĩ. Hingĩrĩrio ici methondekeire citingĩgirĩrĩria maĩ mathũkio nĩ thũ na itingĩgirĩrĩria maĩ magĩe gĩko. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha nĩho ndĩrenda twarie ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 2 na rĩu twĩ harĩa kamũra-inĩ ka 14. Ta thikĩrĩria wega. Rĩu rĩ anga Isiraeli nĩ ndungata. Ona kana rĩu rĩ anga Isiraeli nĩ ndungata ona kana agaciarĩrwo ũkombo-inĩ atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho. We ũciarĩirwo kũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kwaga gũkorwo harĩ ũciarĩirwo nĩho hana kũrehera mathĩna maya mothe. Mũgĩkũyũ tene angĩagũciarĩire njĩra-inĩ wetagwo wa njĩra. Bwana asifiwe sana. Na njĩra nĩ maũndũ maingĩ tondũ mũndũ agĩtũraga athiaga. Ũngĩakuire nĩgũkora andũ maretwo Kariũki, ũgakora nĩ kũriũkio mariũkirio. Nĩbetĩkĩtie maũndũ macio mothe. Mũisiraeli nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wa ndaho-rĩ, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite-rĩ, kwaga gũkorwo nĩkĩo kĩratũma atũre ahana ta mũndũ wa kĩbaba. Akinya harĩa nĩagũire nĩinamĩrĩire ngai cia mĩhianano. Akinya harĩa nĩagũire nĩinamĩrĩire ngai cia Baali.
ahotanirwo nĩ Ngai akariganĩrwo, ningĩ akanyita thabarĩ. Rĩu nĩ gũtahwo atahetwo, agĩikio thĩinĩ na agĩtũũra thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Njoki nake nĩ gũcokio, Kĩciara gwĩ nĩ thengio. Ta twĩre ũcio ũngĩ mũrĩi rĩu nĩ njohi theri, nĩ kũrĩo nĩ njohi njĩra-inĩ akorwo nĩ kahĩĩ. Na inyuĩ nĩ mũĩ maũndũ. Kĩti Mwaũra, Bwana asifiwe sana. Gĩthirĩ kamũtarathĩka hau, Bwana asifiwe sana. Ani Kĩmotho wa Rũgũrũ, Mũguti Stephen Gakuo, Nyagũthii. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Tondũ mũndũ ũyũ arĩ wa gũtahwo rĩ, Goschild nĩ ũhoro wa kĩnyua, Mary Robin nĩ arĩ ũhoro wa njohi. Kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũma akorwo atarĩ na stamina cia kũhota kwĩharĩria kana kwĩhanda wega ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩndĩreciria ũhoro wa kamũra-inĩ gaka rĩ, ndĩreciria ndaho nĩkĩ, githĩ ti kĩndũ gĩa taho. Ta reke ngũrie kĩũria, ciana iria twadaktaga rĩ, iyo ũgakĩona nĩ woya kana tenya gĩko, ũkwenda kwandĩka nyagĩko anga rĩrĩ mũkui. Ciana iria twadaktaga rĩ, kana kamwe no ngĩũka ũkarehegera thikũ ithatũ, ũkarehe gwaku mũciĩ na ũkarere kuma nyinyi, we no ũkorwo na wendo wako, tondũ gĩkoya warĩ na wendo wa mwana. Bwana asifiwe sana. Mwendo na kũu nĩ monaga tũtithie makona na kana kau korwo gaciarĩtwo kũu, kaĩ gatihana andũ acio ĩ, kaĩ gatihana nyina mũkareri na ithe mũkareri, kaĩ kana kau kana kau nĩ karĩ ũndũ gakorwo gatigĩtie andũ makuge andũ nĩ wa kũgũrũ, rĩu nĩ ciana cia kũgũrũ. Gatigwo twarathia andũ a Ngai nĩ ndaho. Bwana asifiwe sana. Mwana ũyũ rĩ, nĩekĩraga akamenya na niĩ gũkũ nĩ gũteithio ndokire gũteithio. Ũguo mwana ũcio nĩ akoragwo nĩ ũndũ thĩinĩ wake akamenya ũi no ndũre kana njage gũtũra. Angĩkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Hagari na Ismaili aciarĩtwo kũu ndatũrire kwa Iburahĩmu rĩ, niĩ ũtarĩ na thakame ya mũciĩ ũcio. Inyuĩ nĩ kũrĩ andũ mandaktaga ciana magacoka gũciherithia, magaciherithia biũ, ũkarigwo atĩrĩ akĩoyaga mwana wake wene wake. Tahe mũtumia ũmwe mũmĩrũ mũrata wakwa, mũthuri ũrĩa mũhikĩtie agĩkuithia mũthuri, na magĩũka gwĩka ũhiki nĩ mokire kũrĩ niĩ ndiamoĩ. Nĩ ũrĩa thimũ ikĩhũragwo tũrenda mũtumia nĩ ahurũkire na road accident maũndũ maingĩ, na nĩ atigire kairĩtu ka mĩaka 3. Ngĩrora mũtumia ũrĩa ũrahikio nĩ mũthuri ũcio, niĩ nĩ nganaria mũndũ ngĩmwĩra gaka kana nĩ gekũragwo nĩ mũtumia ũyũ, nĩ egũkoraga. Akĩnjũria rĩrĩa wendo wĩ igũrũ mũndũ ndatarĩkaga, akiuga hau rĩu macio nĩ maũndũ marĩa ndakĩte kũigua gũkũ rĩu niĩ.
Very serious. Na mari andu atongu marutaga ira haha ndiraru. Look, what is this now? Niki riu, pastor, are you serious? Oya atakire muragani. Nitomiki mundu kinene kibonsa kiraihu ri, ngiona na nino akiona kamwiri ri. Kaigana kare ka God child ri ngihira. Ngiona ndikire na ngirie kanua. No njarie roho wa Ngai arande. Ngimenya roho wa Ngai, ngimenya roho wa Ngai andeithie atiriri. Mutumia uyu niekunyarira kana gaka. Tareke ngwire ni ngumwita oke ngimwira uguo noguo ngucokera. Mwiritu agigiuka na andu aria ikinyite haha. Ngimwira ndoiga atiriri niwe urahikio ni muthuri uyu ni kunyarira kairitu gaka gake to mari nako. How? Nani? Wese. Ndigera kunitsemerio ikigoko. Tondu ni guthukia maundu maingi muno. Ngimera uguo niguo kuri na ndiracenjia githe mutigukite kunyona iyo niyo riboti iria ndamuhe. Magithii na magigika uhiki. Ana gucindura ngwa hau ni ngurio kana ndina mwari ingĩendia. Ikimera makura ona ndikamwendia kwao. Ngienda giko taki. No hinga ta ucio. Magikara mwaka wa mbere. Mwaka wa keri. Mathaini uyu nayo ateithurire kana kau. Na twari tumwe twana turia tuonanagio tukarakaritwo nginya migongo. Ngimahurira thimu ngimera how are you? Na horiyo muthuri no kamunge kiuraga mwana. Nindiramuonire runinga-ini. Ndikwenda kugweta ni ceceni iriku. Akijira pastor, I'm very sorry. Riu nigetha mwana akinya gwikwo uguo ri ni ndirekire irio thumu-ini tondu na roni ndiroya rwa milioni 7. Ino nje mukana ni mutumia. Wewe ni mutumia wa dola ndaihu. Na mutigoke akijene gukau ndogoke. Na dukana jethe. Nginya Jesu akagira kanitha. Ni ngia guthikiria ria mbere ndikuhera chance ingi. Na kwe ndirakoragwo no horo ucio muno. No Ngai ni athite akindathimaga. Ngona ni wega kurekereria andu acio magarurukire Ngai. Ngima dukana jethe. Tabu Sunday. Kwari mutumia okite jetha-ini twahete wira. Na akihera muno. Tondu ni agerithirie kanitha wa Ngai rugo-ini aria twari nao Sunday jetha-ini. Ni ndingikwigumira. Thutha wa kindu 6 good years. Athecetwo cindano cia mathara ikarema. Tiga kuorota na tiga kunyarara mundu wa Ngai. Ale wa gwitu Githunguri na rehetwo no mutungatiri tondu twenda kwandikana. Ngai witu ni amuteithĩtie muno na amuteithio na riu. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Andu aya gutahwo matahagwo. Ni kuri andu matahagwo mwiri ni gatahwo ni gwika uru. Nduciriire gwika uru no mwiri ni watahwo ni gwika uru. Nduciriire kugera ngero no gatahwo ni kugera ngero. Nduciriire kuruta ihu no gatahwo ni kuruta ihu. Nigetha mwiritu waku ikare uri muthingu to wikia rindu wa kanitha. No ni gucamba no ni gucamba we. Ati ndaiguire murigo ni muritu we ndugutucambie kiama-ini gia kanitha
twitaga atumia thingu ndugu tusabithie menya uri ogwika na kega kimenya uthingura handå na thakame airitu ingĩ haha makĩhetwo ndibaici nĩ manyina marute nda tondũ aciari ao nĩ arimũ na matirenda gũcamba matirenda gĩconoko ũguo kaba macabe matu-inĩ no ti gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ona wewe tokoma mwanyu nĩ ageretie gũkũruta ta tuĩria kĩrĩra ũguo kana mwanyu nĩ ageretie gũkũraga. Roho ũcio nĩ watakaga mũndũ tondũ roho mũũru no ũgirĩkaga wĩharĩrie kũgera ngero. Ngai witũ nĩ atũteithie arĩ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũtahagwo nĩ waganu. Ũguo no Isiraeli matahagwo nĩ waganu tũgakorwo tũrĩ andũ a ndaho. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana tũratwarana tugakorwo tũrĩ andũ a gũtahwo andũ a ndaho. Rũcinĩ wĩ mũhonoku thaa icio ingĩ ũhana mũhũgũi thaa ici ũthathi ũguo wa ndũramenyeka ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkorwo ona wanatara mũndũ arute nda kana oragane tumbo hiyo ni dhambi. Eyo sister, eyo niece, mũndũ nĩ ndingĩikara narĩo. Macio nĩ mehia waheanaga idea ya mũndũ atuĩke wa ndaho aingĩre kĩgongona-inĩ kĩa ũragani aingĩre kĩgongona-inĩ kĩa ũiti wa thakame tondũ igongona rĩa kũruta nĩ magongona merĩ rĩa ũiti wa thakame na rĩa kũũraga. Na tiga arĩa Ngai athambĩtie Jesu Kristo athambĩtie na thakame yake makoimbũra na makahera na magathenga waganu-inĩ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ciana ici imwe nĩ igwĩtagwo ũtukũ mam ũgĩũkĩra kũrora ũkona nĩ kahĩĩ karĩa woragire. Ngai nĩ atũteithie. Andũ ndĩrarĩkire kũmenya nĩ maratahwo nĩ waganu. Isiraeli matahagwo nĩ mĩhianano na ti gũtahwo haha ũnyite mũno ti gũtahwo matahwo matwarwo bũrũri wa ũgeni. Nĩ maikaraga irio-inĩ na kũnyua na kũhũna-inĩ makagacĩra magatahwo nĩ ũhoi wa mĩhianano meciria mao magatahwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Na matahwo nĩ ũhoi wa mĩhianano makambĩrĩria kũhoya ngai ng'eni. Thĩna ningĩ ũgoka aya a Isiraeli na nĩkĩo ndĩrakwĩra Jeremia aragia maũndũ na thimo kana na parables na ngerekano ĩ thĩiniĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Marutwo ningĩ thĩna-inĩ reke magethe mwere na magethe ngano marĩe mahũne mekũriganĩrwo mambĩrĩrie gũtungata ngai cia Mabaali Macetarothu. Ningĩ makaherithio matuĩkĩte andũ a ndaho matiarĩ na mũsimamo mwega. Ta rekei tũkorwo na mũrũgamo mwega wĩra-inĩ wa Ngai. Tũkoragwo tũtarĩ andũ a ndaho rũcinĩ tũrĩ ahonoku hwaĩ-inĩ nĩ ithuĩ tũraruma na ploti. We nĩ hakiri itarĩ ndona menyanĩkĩte nguo ciakwa kana ciragia na matũ. Andũ nĩ arumani. Ũkũigua mũndũ agĩkũria kana maitho maku me mũgongo ndũrona nguo ciaku nĩ nyũmũ ciakwa nĩ nyũmũ. Ũgacoka ũgakinya service-inĩ tene ũgatahwo ũgatuĩka wa ndaho. Wona kaũndũ kanini gagũkũrakaria ũgatuĩka wa ndaho ũgatahwo. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atũririkana na atũrute maũndũ-inĩ maya. Ona wakora nguo ciaku citĩrĩirio maĩ-inĩ ũcio wĩ igũrũ, tiga kũrakara, tiga gũtuĩka wa ndaho, tiga gũtuĩka wa irumi. Kirĩrĩria. Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, anga Isiraeli nĩ ndungata ona kana agaciarirwo ũkombo-inĩ, atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wake wa ndaho. Nĩ tondũ wa gũciarirwo ũmaraya-inĩ, ũmaraya wĩ meciria-inĩ maku. Nĩ tondũ wa gũciarirwo hoi-inĩ na ũragũri-inĩ, ũthiaga kũrongoria ngai cia mĩhianano. Nĩ tondũ wa gũciarirwo mehia-inĩ, ũtũrĩte mehia-inĩ ma mĩthemba yothe. Ngwĩciria nĩ twanyitana rĩu na nĩ wataũkwo. Waganu ũyũ nĩ ũgũtahaga, mehia maya nĩ magũtahaga. Ngai nĩ atũteithie na atũrute mehia-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na atũrute waganu-inĩ ũyũ wa ndaho. Ũtahagwo nĩ njohi, tondũ kĩhumo gĩaku nĩ kĩa njohi. Ũtahagwo nĩ gũthiĩ, tondũ waciarĩirwo njĩra-inĩ. Na ndĩrakwĩra nĩ tũrĩaria ũhoro wa maroho marĩa maikataga ciana mĩciĩ. Ũgakora mũndũ nĩ iyo brother, na mĩaka 20 mũtarĩ mwaria. Nĩ mũiguaga arĩ okuo? Ĩĩ, nĩ tũiguaga arĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tume ndaho-inĩ ĩno. Matua maitũ tuĩke nĩ matua mega na marũmu, tũiga nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ, na tũiga nĩ tũiga nĩ ameni nĩ ameni, ĩgakorwo ĩ ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, tũtigatuĩke andũ a ndaho. Ndũgatuĩke mũndũ wa ndaho njũkũ-inĩ, rũmena-inĩ, ũhinga-inĩ, ndundu-inĩ ciothe cia gũthugundĩra Jehova ũũru. Ndũgatuĩke mũndũ wa ndaho. Na ũtahagwo nĩ andũ, nĩ atumia mena kĩbũra na gĩkũrũ, magagũikia njũkũ-inĩ, ũgatuĩka wa ndaho. Gũtũ gwaku nĩ kũrenda gũthikĩrĩria, na ti ta kũrĩa gũtũ kũhonoku gwa Sara twĩragwo nĩ Reverend. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ ngurubu-inĩ ũkoiga rĩrĩ nĩ rika rĩakwa, ũkera ũgacoka kanini ti koru, ũgatuĩka wa ndaho, ũgatahwo. No we wĩ mũhonoku, ona wĩna Bible ya gũthi Kesa Friday, ũkagerera harĩa marĩ ũmageithie, ũgatĩrĩra Kesa hau, ũgatuĩka wa ndaho, ũgatahwo. Ũgũthiaga kanitha, watũngana na athuri arata aku, makwona ona ithuĩ no tũkwenda gũthi kanitha, ndũgĩtũingĩrie haha haitha wa ng'ania, ũgathiĩ ũgakora kwĩna kamũrakina, twetetere hanini, ũgatahwo, ũgatuĩka wa ndaho, ũgaikara thĩ. Ona ũkũnyua kũmakĩra, ona ũkũina wanĩrĩire kũmakĩra, na wene kanitha ũgũthiaga, nĩ ũtahirwo, ũgatuĩka wa ndaho. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ mabangaga thabarĩ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ marabanga. Ndũmenya nĩ kũrĩa nĩ memwĩgerekanio mũũru mũno. Nĩ gũtahwo nĩ andũ a ndaho, na mwĩna ũkũu mĩciĩ-inĩ. Ndũnawona nĩ harĩ your brother ũngĩgũra gakari athiĩ akwendia gake karĩa gakoragwo agũrĩte kau gaku. Nĩ atahwo, nĩ ambia gũteng'erania na maũndũ maku, agatahwo nĩ maũndũ macio. Na andũ a ndaho ngwĩciria nĩ kĩndũ 97%. No Ngai atũteithirie mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũgatahwo nĩ airĩtu a rika rĩaku, nĩ anake a rika rĩaku, nĩ athuri kana nĩ atumia a rika rĩaku, magagũtaha, magakũingĩria maruga-inĩ ma nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ magũtahire, ndũrĩ na mũsimamo. Nĩ tondũ ũciarĩirwo kombo-inĩ, nĩ tondũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, nĩ tondũ ũciarĩirwo waganu-inĩ, tondũ ũciarĩirwo mĩhianano-inĩ, ũciarĩirwo kombo-inĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũrute mehia-inĩ maya. Ũtahagwo nĩ njohi, tondũ waciarĩirwo njĩra-inĩ. Ũtahagwo nĩ andũ, ona ũtahagwo nĩ andũ, ũgatuĩka wa ndaho. Ũtahagwo, ũgatuĩka wa ndaho.
riu uratahwo raithi muno na wona ugitahwo ni andu a njohi ugatuiria kihumo giaku wega wi wanda ni kwanyu muci uracokio ndi kuria uciarirwo njohi ni wega gutaha Ngai atukure ari na rinde witu na Ngai witu aturutie kombo-ini uyu wa gutahagwo ni maundu mothe maria tuona kana maria twahitukira tuona magikwo magatutaha na guthikagiriria andu aria mendaga gukugithia na gugutaha haiya we uturaga uguo ithuĩ nĩ twĩbangaga metagwo ebangi andũ acio ebangi waingĩrana nao nĩ magũtaha kaĩ nĩ njiguagĩra andũ anyinyi tha tondũ nĩ matahagwo na magacenjio meciria nĩ environment no Ngai amateithirie muno mundu akorwo atuite matua ati niĩ ndigũtuĩka wa ndaho na nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ moima gũkũ magĩthiĩ bũrũri wa rũraya tondũ kũu matirĩ na mũndũ ũramarũthĩrĩria mũno magatahwo nĩ maũndũ na mĩkĩre ya ũndũire na kũu arĩa moima na kũu magoka gũkũ magatahwo nĩ maũndũ ma gũkũ magatuĩka andũ a ndaho Mwathani arogocwo muno ugatahwo na ukambĩrĩria gwĩka mĩkĩre yao ya maũndũ mũndũ ũcio ningĩ naguo ũthũire Ngai ũrakaragia Ngai mũno Ngai aũthũire mũno Ngai aũthũire mũno mũndũ ũtaratua matua wathiĩ wakora Caina makĩrĩa nyoka ũkambĩrĩria kũrĩa nĩ ũtahirwo atĩ ĩna cama wathiĩ wakora makĩrĩa ngui ũkambĩrĩria kũrĩa ũtuĩkire wa ndaho wambĩrĩrie gwĩka mĩkĩre ya maũndũ ya andũ a ndũrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai ikara na mũikarĩre waku Bwana asifiwe sana nĩ andũ aigana mana gũtaha nĩ andũ aigana mana kũruta wega-inĩ wa Ngai atĩ tondũ mũrutaga wĩra nao atĩ tondũ mekuona ta wĩ mũkĩgu waga gũkunda kanini mekuona ta wĩ mũkĩgu waga gũtwara makinya maku ndaci-inĩ mekuona ta wĩ mũritu waga gũthiĩ mũgithi na kũrĩa kũngĩ nĩ watahwo tiga gũtahagwo nĩ maũndũ kamũini ka 14 nĩguo ĩratwĩra Jeremia 2:14 rĩu rĩ anga Isiraeli nĩ ndungata ona kana agaciarirwo ũkombo-inĩ atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 15 arararamĩirwo nĩ ngatia nyanake ndũhĩrĩrie haha nyone wega arararamĩirwo nĩ ngatia nyanake ĩkamũtharumĩra mũno ona ĩgatũma bũrũri wake wanangĩke namo matũũra make macinwo na mwaki magatigwo o ũguo ũtheri matarĩ mũndũ ũmatũũrĩte Mwathani arogocwo mũno nĩ kũraramĩrwo ũraramĩirwo nĩ ngatia nyanake andũ aingĩ nĩ kũraramĩrwo mararamagĩrwo mawaganu-inĩ we ũraga kũnyuĩka wĩ mũritu nĩ mũkĩgo ũkĩigaga ũkĩenda kũpurubu ndũrĩ mũkĩgu ũkanyua ũgatahwo ngatia nyanake ĩgakũraramĩra ĩgakũingĩria mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ nĩ atũhotanire mũno tondũ ngati ici nyanake ciararama citũingĩragia maũndũ-inĩ marĩa irenda Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩguo kũrĩ Bwana asifiwe sana ngati nyanake yararama ĩkamũtharumĩra mũno ĩgatũma maũndũ mothe manangĩke bũrũri ũkanangĩka
mwĩrĩ waku ũkanangĩka hekarũ ya Ngai tondũ nĩ ũraramĩirwo nĩ ngati ici nyanake na igĩũkagĩrĩra ciothe igũkagĩrĩra ũkona kaba gũkĩrũmĩrĩra ngati ya nyanake. Ũhoro ũcio no tũkawaria rũciũ wa ndaho na ũhoro wa kũraramĩrwo nĩ ngati ya nyanake. Rũciũ nĩ tũkambĩrĩria tene hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ njĩra-inĩ citũ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria prayer and fasting itũ kuma ũmũthĩ thinacara ya rũcinĩ na kũraringana na bũrũri ũrĩa ũrĩ. Ũguo gũthiĩ na time ya bũrũri waku, wĩbange na time ya bũrũri waku. Nĩ tũheanaga time ya gwetanĩrĩra nĩ tondũ wa mathaa nĩ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ rĩrĩkũ? Nũũ tũrahoera? Nĩkĩ tũrahoya? Mwathani arogocwo. Tũrarũgama no ũhoro wa gũthaitha Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũhere mehia maitũ, tũhere mehia ma bũrũri, tũhere mehia marĩa matũciarĩte, o kũhera mehia tu. No ngiuga ndũrĩ na mehia tondũ wĩ mũhonoku, nĩ kwĩhenia ũrehenia. Tuiga nĩ ihoya rĩa kũhera mehia. Tũrahera mehia nginya ma mũthamaki, tũrahera mehia nginya ma mũnyinyi wake, tũrahera mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, tũrahera mehia maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩa kũhera mehia na tũrarũgama na ibuku rĩa Danieli 6. Ndikana nĩ mwanyita andũ a Ngai. Danieli 6. Tona nĩ ndeng'eriga mũno. Tũrarũgama na ibuku rĩa Danieli 9. Nĩ tũrĩ ũrĩa rĩtio ũhoro wa thikũ icio 21 cia nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Danieli cigana andũ a Ngai? Na he handũ kwenda tũrarũgama Danieli 10, sorry, ti Danieli 6, nĩ Danieli 10. Tũrarũgama na Danieli 10. No gatagatĩ-inĩ ka mabuku maya ma Danieli no ikare ũkĩmathomaga wĩ mahoya-inĩ. Danieli 10, Danieli 9 nĩgetha rĩko guide. Danieli 8 ona nĩndĩrandĩkĩte handũ nĩ kũriganĩrwo ngũriganĩirwo. Ndũigire tũkũrũgama na tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ nginya ma bũrũri. Tũkwambĩrĩria Danieli 6 ndikũhĩtĩtie, Danieli 7, Danieli 8 ũgathoma, Danieli 9, 10, 11 ũgathoma, ũkaigua Danieli agĩka atĩa haha, agĩka atĩa haha. Tiga kũrũgama na scripture ĩmwe, wenda gũtorania wega. Ĩkoragwo very interesting ũkĩrũgama na scripture nyingĩ. Na tondũ ibuku rĩmwe rĩa Danieli, rĩrĩa tũrũgame na Danieli kuma Danieli 6, Danieli 7, Danieli 8, Danieli 9, 10 gũkũ ũguo nginya 11 hau tũkinyĩtie. Ũguo ũgĩe na time ya gũkorwo ũkĩhoya mahoya ma kwĩra Ngai atuohere. Hera mehia ma bishop waku, reke here mehia ma John Kahigi, Josephine Jogu, reke here mehia ma ndungata ici Ngai anengerete. Nawe hera mehia ma bishop waku, hera mehia makwa, hera mehia ma andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na thutha wa ihoya rĩrĩ Ngai nĩ egũtũhe direction ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka.
na ihoya rĩa kwehera mehia ndukahoe utegũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩnjoigire nĩngũcokera haha, igũkorwo dry fasting kũrĩ arĩa mekũhota, tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ magimarĩte. Na onawe ũngĩigua ndwĩhota gũthiĩ dry fasting, jipange, lakini sio kujipanga sana. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũgwĩka atĩa? Tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Kwa hivyo ni ombi la tomba, tũhoe Ngai atuohere mehia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrenda rĩrĩ gũtwarwo riri-inĩ ũyũ Danieli akinyĩtio. Na nĩ waigua Danieli akuire mũrigo agĩkorwo atĩrĩrĩ, ahera mehia nginya ma bũrũri, ahera mehia nginya ma Jerusalemu na Juda, ahera mehia na githĩ tũthomete nawe, ndũgĩcokere kahora nĩgetha tũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. Kuma Danieli 3, 7, 8, 9, 10. Na reke ngwĩre ona ũngĩhota kũrĩkia yothe nginya 12 to ti nene-rĩ, rĩkia, ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. Rĩkia, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. No twambĩrĩrie ihoya ritũ rĩrambĩrĩria Danieli 3, 7, 8, 9 gũthiĩ ũguo. Ũikare ũgĩthomaga kahora kahora mabuku macio. Na nĩ ihoya rĩa kũhera mehia. Tũhere mehia ma bũrũri witũ, ma mũthamaki witũ, tũhere mehia maitũ, mehia ma kĩgongona gitũ, na twĩre Ngai atũririkane. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na iko ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twambĩrĩrie ũmũthĩ Wednesday kũringana na timeline ya kwanyu kana itũ bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ waigua ithuĩ tũka break Friday hwainĩ. Na he mũndũ rorĩte ithuĩ twa break nĩ tũkarĩa na tũkanyua, na twambe tũhurũke weekend ĩyo. Ũguo ningĩ tũcoke ningĩ tũingĩre, githĩ ndĩragũtarĩirie? Yes, Monday, Tuesday, Wednesday to break. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũgũthiĩ o kahora na ndikũmũteng'eria, tũgũthiĩ o kahora. Na nĩ ũgũkora andũ haha nĩ marahota gũthiĩ dry fasting ona ya 3 days, 2 days. Waremwo nĩ thikũ igĩrĩ, thiĩ 1 day 24 hours, no tiga gũthiĩ 6 hours, 12 hours. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndĩrenda kũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari ambĩrĩrie tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu ikwĩhanda thinacara o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marutĩte tithe ciao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Icunjĩ cianyu, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũũrio-inĩ Ngai. Bye bye.